Thutha wa mwaki gũtuthũka o rĩngĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico atongoretie maabitha a thirikari nĩ acereire andũ arĩa mahutirio nĩ mwaki ũyũ. Mbere nene ambire kũmakinyĩria ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta kũrĩ onjoria na aikari a Gĩkomba arĩa mahĩrĩirwo. Rais ametupigia simu na akatutuma hapa na akatuambia tuwape pole zake binafsi, ni vile hayuko karibu kwa Mombasa, mnajua hivyo. Ni vipi hata kama huwezi lipa mtu compensation, ni vipi tutawashikilia ndio waendelee na maisha yao mzuri. Kwa hivyo tukifika Jumanne tutakuwa RC atakuja kuwatembelea tena vile tu tulifanya last time, na tunaomba moto isikuje tena. Nakumbuka last time tulikuwa hapa tukasema hivyo na RC akakuja akatembelea wale watu walikuwa wamepatwa na hasara, at least wakapata kitu ya kuwafanya waendelee na maisha. Kĩbico augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mwaki, amwe ao arĩ andũ 37 arĩa mahĩrĩirwo nĩ nyũmba ciao cia gũikara na rĩu matirĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ. Oho akiuga kĩhonia kĩa mĩaki ĩno nĩ mũingĩ gwakĩrwo thoko, matige kwenderia ibanda-inĩ, kuona atĩ ibanda ici irĩ na ũgwati mũnene mũno wa gũtambia mwaki ona wa bathi. Solution ile long term ni kuenda kwa soko hizi tunajenga, watu wahamie huko, ndio huko kwingine sasa kukue ni mahali free, watu wapate mahali conducive ya kufanya biashara. Mũmbunge wa Kamukunji Abdi Yusuf nĩ acokeirie ngatho kũrĩ mũndũ wothe ũnyitire itemi harĩ kũhoria mwaki ũcio na kũhonokia mĩoyo, kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũgurarire. I want to thank the disaster management team. They came on board very quickly. The firefighters from the National Youth Service, the Nairobi Metropolitan Services and the Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ya kũgeria gũcokanĩrĩria kĩrĩa gĩtigarire no ĩrathiĩ na mbere, onjoria makiuga mwaki ũyũ ũcinire indo cia mũigana ũtoĩkaine. Rĩu aikari a Gĩkomba matigĩtwo magĩtara hathara nene ya mĩciĩ yao ona nginagia biacara ciao. Kĩũria kĩao kĩnene kĩrĩ mĩaki ĩno yumaga kũ? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.